Aya, karibu tena tugithio na mbere rucini rwega tabarira ya kiratha nindakorwo ndagutariria ati ni tugukorwo tukiaraniria na mheshimiwa mubunge wa Limuru, my friend mheshimiwa Peter Mwathi. How are you, sir? I'm very fine. Oro matuko Ngoga muno. Nderirwo riria itari kuo ni wokaga na ndoka ukiura Niĩ ndoka go Jumaine rucini guku no ngwĩciria ti kũra ndorire nĩ mĩhang'o ya ingĩhire na ngwĩciria gĩkorwo ningĩ ngĩthiĩ kũngĩ na kũngĩ no ndakena nĩ gũcoka Kameme tondũ nĩ njũĩ nĩ gathikagĩrĩrio mũno na nĩ kahotaga gũtwara ndeto na gatambia wega. Nĩma rĩu ndĩ gũkũ to ngagĩkena ona niĩ ndakena gũkuona rĩu gakĩririkana atĩ nĩ hotaga kwaria na rũrĩrĩ. Nĩ ndakena mũno gũkuona na rĩu nĩ ndĩrĩ gũthumbũraga kaingĩ ndenda kũmenya kaũndũ no thimũ toka tuhe kaũndũ ndĩrenda tũtindĩke hamwe na nĩgetha andũ aitũ magakorwo mena ũmenyo wa maũndũ. Na karibu sana mheshimiwa. Gũkwĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ ũtamenyaga nĩ oraga na ningĩ tũgĩkorwo tũramahe ũhoro rĩ ona mũndũ angĩũra nĩ kuuga nĩ nderirwo. Exactly. Karibu sana. Asante. Limuru kwerwo atĩ nyanjie na gwaku mũciĩ ũkĩmageithagia. Mũkĩra ciakwa ngeithi mũthikĩrĩria kana wĩ Limuru kana wĩ Kiambu County tondũ nĩkuo ngiumĩte kana wĩ Kenya we ũrathikĩrĩria Kameme wĩtĩkĩre kwamũkĩra ngeithi ciakwa. Limuru gũtirĩ na ũru kũu no kwĩharĩria tũreharĩria nĩ tondũ gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ kũrĩ siasa iria irathiĩ na mbere, nĩ kũrĩ maũndũ ma ũthii na mbere marekwo na mũno njĩre mũikari wa Limuru atĩ ira nĩ tũrarĩ na mũcemanio mũnene mũno wa kũrora ciana iria ikũheo bursary cia mirioni 28 iria tũraheirwo nĩ national government na tũrarĩkia na marĩtwa me tayari. Ũguo nĩ ndĩreciria ũmũthĩ ndoima haha tũgũthiĩ kwanjia kwandĩka ceki nĩgetha ciana citũ ihote iria ciĩ mĩciĩ ihote gũcoka thukuru na arĩa me thukuru nĩ maraigua ta mangĩingatwo makorwo mahorerwo nĩ thĩna ũcio. Limuru maũndũ maikarĩte atĩ especially ũthii wa na mbere CDF na gũtindĩka thirikari nene nĩ ũndũ wa mabarabara. Nĩ ndĩrarorire itakio kana nĩ ngũgweta rĩtwa rĩu wega aikari nĩ Kĩrĩrĩ Ndĩia kana Kĩrĩrĩ Kĩrĩrĩ Ndĩia etagwo Kĩrĩrĩ ndaigua makĩnegena tũbara twitũ nĩ tũkwenda tũrorerwo na ndemu angera mathumbũra ciana iragwa. Tareke njuge Kĩrĩrĩ ngwĩciria ndaingĩra ũguo nĩguo kwarĩ kwa mbere gũkorwo magĩthondekerwo kabara ka maram no nyende mũthikĩrĩria ona kinyo nawe Njogu wa Njoroge ũmenye ũndũ ũmwe atĩ kuma hĩndĩ katiba ya 2010 yathondekirwo nĩ twagayanire mawĩra ũkĩgĩa mawĩra ma national government na mawĩra ma county government. Niĩ thĩinĩ wa ũtungati wakwa wa Limuru ngoragwo ngĩ oversight national government na ĩkoragwo na bara ciĩtagwo category A na B na C. Ũguo nĩ kuga nĩ highway iria nene na bara ici ingĩ ikoragwo na rami thĩinĩ wa constituency. Nayo category D na E na F na ingĩ ciĩtagwo unclassified kinya tũcĩra twa mĩithikiri na magũrũ igĩtigĩrwo county. Na tondũ twaigire thĩinĩ wa katiba atĩ resources no mũhaka i-follow function atĩ maũndũ marĩa marekwo nĩ thirikari no mũhaka manengerwo mbia. Ũguo mbia cia bara icio nini itwaragwo county no nyongerere ona rĩu hau njuge atĩ mbia itiganaga kana nĩ cia national kana nĩ cia county. Ũguo nĩ gũkora bara imwe nĩ irathũka kana nĩ cia county no nĩ tondũ matirĩ na mbia cia kũigana ti tondũ matirenda gũthondeka. Na ithuĩ nĩ tũkoragwo rĩmwe tũkĩheo mbeca cia kĩndũ gĩtagwo fuel levy mirioni ta 18. Ũguo ndoigire handũ ha kuoyaga mbeca icio ũkona mũndũ nĩ aratarata ũgekĩra tũmahiga twĩrĩ hau ũguo na hakaga accountability. Ndĩrĩoyaga bara ĩmwe o wodi o mwaka. Rĩu ndĩna wodi 5 ngathondeka 5. Bara ĩmwe ya iria ciarĩ cia mbere 5 nĩ ya kuma Kĩrĩrĩ handũ hetagwo Kĩrĩrĩ primary kinya junction na igĩkĩrwo maramu wega mũno kinya andũ acio ngwĩciria ko nĩ marathikĩrĩria nĩ maraigua. Ngĩcoka ngĩthiĩ kũndũ gwĩtwo Gĩtogothi ngĩthondeke ĩngĩ, ngĩthiĩ kũndũ gwĩtwo Limuru East ngĩthondeke ĩngĩ na Kamĩrĩthũ ngĩthondeke ĩngĩ. Ũguo thiĩte ngĩoyaga bara ĩmwe no njuge ngĩthondeka bara icio tondũ nĩ cia county njagĩrĩirwo nĩ kwandĩka marũa. Rĩu tinie nĩ regional manager wakwa andĩke marũa nĩgetha mathiĩ gwĩ county government metĩkĩrio no igua nĩ yao ũtũhe rũtha tũthondeke bara ĩno nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ yanyu matigakorwo thĩinĩ wa program yao nĩ mekĩrĩte na bara ĩrĩkũ na ciahota gũthiagwo ciarĩana ũguo ũigua ya moiga nĩ ithuĩ twathondekire na arĩa angĩ nĩ ithuĩ twathondekire ũrĩa wathondeka mbere ũyũ wa kerĩ ehiũhĩrie na tũtingĩkĩenda ũguo. Na nĩ twĩkaga ũguo na tũkaheo rũtha ona rĩu tũrĩahe rũtha he bara ta 5 nacio iratendirwo oro rĩu
tuguthondeka matura ngũrani na ndoiga ũguo nĩgetha mũndũ amenye tondũ ndĩrarĩ kuo hĩndĩ ĩno kũroirire na kũrarĩ kũru ũkonaga mũndũ akorwo ũguo akarora na kũngĩ na nĩ ũkũnyira akũiga rĩu rĩ kaĩ twathurire ũũ na nĩki kĩratũma bara cithũka. Wa mbere nĩ atĩ bara itingĩthondekwo gũkiuraga no nĩ irataratagwo hanini ũguo gekĩra tũraka nĩgetha mũndũ akahota gũkĩra na tũrageria harĩa tũkũhota no rĩu tondũ nĩ kũrakĩire gũtirĩ na mbura county government na ithuĩ harĩa tũkũnyitanĩra tũgũcithondeka. Now take tũrore maũndũ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Hena nyamũ ĩretwo validation ĩrathiaga na mbere thĩinĩ wa county itiganĩte mwena wa Mount Kenya nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩno ĩrathio Juma mwena wa Meru. Kiambu ĩrarĩ kuo nĩkĩ mũrekaga exactly? Kiambu tũrathire kwarĩrĩria ũhoro wa BBI. Validation nĩ ya BBI ti ya kĩndũ kĩngĩ. Na BBI tũgĩthiĩ validation no mũhaka andũ mũndũ amenye BBI nĩ kuga atĩa na BBI yokire nĩkĩ na ĩgĩũka rĩ ĩna muoroto ũrĩkũ. Ũngĩremwo nĩ gũcokia ciũria icio ithatũ ndũngĩmenya BBI nĩkĩ ũrĩmĩroraga kĩsiasa ũkoigaga BBI nĩ ya gũtwara mũndũ atuĩke president, BBI nĩ ya kũhũra ng'ania, BBI nĩ ya gũtũhinyĩrĩria ũguo. No korwo no wĩyũrie BBI yokire nĩkĩ na ũcoke ũmenye kũrĩa kũroretie hĩndĩ no ũmenye kana nĩ gũsupport kana ndũgũsupport. Na no njuge history ya Kenya nĩ nene na nĩkĩo ngwenda ũnjĩtage gũkũ tondũ niĩ ndĩkĩũĩ history no nĩ ngoretwo ndĩ mbunge rĩngĩ na ngoima na ngacoka na ngakorwo ndĩ mwarimũ wa devolution ũguo nĩ thiũrũkĩte Kenya ĩno na ngathikĩrĩria mawoni ma andũ ona sentiment na rĩngĩ ũkaigua andũ nĩ mararia na ũkabira mũingĩ na hakoneka nĩ hekũbatara kĩndũ gĩa kũnyititha unifying factor ya Kenya atĩ hĩndĩ ciothe twathiĩ gĩthurano kĩathira mĩaka 5 nĩ kũrarũa. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ kũrũagwo nĩkĩ? Ira hĩndĩ ya tũrarĩ Limuru kũu ũrauga tũrarĩ validation ndĩrerire andũ 207 niĩ ndarĩ na IDP 14,000 thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo kĩrathimo social hall arĩa moimĩte maeria ngũrani kũrĩ moimĩte Eldoret kũrĩ moimĩte no Subukia kũrĩ moimĩte wherever na magĩũka kũu nĩ kũhũrwo mahũrĩtwo na kiugo anja ya kũhũrwo kwao nĩ gĩsiasa na mahũragwo tondũ nĩ marerwo inyuĩ mumĩte kũngĩ nĩ ma nĩ Agĩkũyũ tondũ gũtiakĩrĩ IDP kũu mũkabira ĩngĩ marĩ Mũgĩkũyũ na kwarĩ na ruo rũingĩ reke ngwĩre na andũ matikariganĩrwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa mokire mahũragwo macoke kwao nĩgetha matikae gũkorwo makĩnyuĩra gĩkombe gĩa siasa ya area ĩrĩa moimĩte. Number 1 2 makerwo nĩ manyakuire kana nĩ moire mĩgũnda yene no nĩ mĩgũnda ya kwĩgũrĩra na nĩ ngũririkana my brother ũmwe warĩ kũndũ gwĩtagwo Naikuru abũcirwo oke ekĩrĩte nguo ya mũtumia. Now tondũ nĩ tuohanĩire rĩ na ndakenirio mũno President Uhuru tondũ oigire ona kũhana ũrĩa kũhana reke niĩ thiĩ njarie mũndũ gwĩtwo Ruto tondũ nĩwe kingpin wa andũ a Rift Valley arĩa tũtaraiguithania. Maikara thĩ makĩiguithania makĩrana nĩgetha andũ aitũ matikanarũe rĩngĩ rĩ let us work together na kũruta wĩra kwa Uhuru hamwe na Ruto ti kuonania atĩ no werĩ niĩ ndoraga community kana region ĩno na ĩno nĩ mararuta wĩra hamwe na hĩndĩ mokire hamwe ngwĩciria gĩthurano gĩkĩ na nĩngũkĩmenya nawe ũrarĩ ho na mũthikĩrĩria nĩ akĩroreire nĩ atĩ gũtiarĩ na ngahĩha thĩinĩ wa Rift Valley kana kũrĩa community kana region icio cierĩ representĩtwo na ngĩkena mũno na ngĩona nĩ kwagĩrĩire. No harĩ kaũndũ kamwe ndacokire ngĩona atĩ harĩ o andũ angĩ maiguaga nĩ matigirwo na nja na andũ arĩa matongoretio nĩ opposition ĩrĩa yarĩ NASA ndingĩenda kuga nĩ njaru ũtheri andũ aya nĩ akabira nyingĩ tondũ Baruhia marĩ ho andũ a Coast marĩ ho andũ a North Eastern marĩ ho ũguo ndingĩenda kuga nĩ kabira fulani Uhuru arathi kũgira na handshake tondũ no mũhaka ũmenye handshake nĩkĩ na nĩwe ĩrehete BBI rĩu ndamba gũthiĩ hanene mũno karũgano kau gakorwo gekĩana nĩ karaihu na no hote gũtarĩria korwo twĩna time na ndĩrenda kuga hĩndĩ ĩrĩa mũnene wa bũrũri aragĩthire kũgĩra Odinga agĩraga community icio ingĩ tondũ wathi Coast marĩ ho
wathi North Eastern marĩ ho, wathi Western marĩ ho, akiuga na inyukai na nigetha tucire ta nyũmba ĩno, tondũ wona twiga we ndũrĩ na bata nena kura hakuhĩ ciake, nĩ kuonania andũ arĩa kĩũndũ kĩrĩa metĩkĩtie manifesto yao ya NASA kana ũrĩa mararĩ na royalty he mũndũ wao atĩ nĩ akahota kũmateithia nĩ morĩra mĩaka igana 5. So nĩkĩo athire akĩgĩra aya angĩ ngurubu ĩno ĩngĩ nao moke. Point ĩrĩ arĩa marehagwo nĩgetha aya angĩ meherio. That's a question. Aca tondũ rĩu rĩ korwo nĩguo mekagwo niĩ nĩngwĩciria mũgathe Uhuru nĩ angĩrũgamĩte na igũrũ akoiga na rĩu niĩ nĩ ndanogio nĩ ũrata witũ na deputy rĩu nĩ ndĩrenda ng'ania na ndigwĩte akiuga ũguo. Ũrĩa ekĩte nĩ atĩ tũrĩ ũrata nĩ ma na nĩ kwarũirwo. Ndĩrenda kũgĩra ũyũ watũmire kinya gĩthurano gĩcokerwo tũgĩte birioni o 24 nĩ ũndũ wa ruling ya High Court nĩgetha tũrute wĩra hamwe. Na andũ nĩ moragia atĩrĩ ũguo andũ tarĩ mũndũ ta ũcio angĩgĩrwo gũtikũgĩa na opposition nĩ gũkũgĩa tondũ mũngĩria muge atĩ there is inclusivity, andũ othe nĩ megwĩtĩkĩrio maingĩre. Ũguo andũ arĩa mekwĩyarĩra kũrũgama mwena ũmwe o tao nĩ mekwĩyarĩra kũrũgama mwena ũrĩa ũngĩ, ũguo gũtingĩaga opposition. Na ngakĩenda kuga atĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmĩte tũkorwo twĩrĩ muru kwarĩrĩria ũhoro wa handshake na maũndũ marĩa me thĩinĩ wa BBI. Na validation nĩ kuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mararĩrĩrio hau thĩinĩ wa BBI mena bata kũrĩ ithuĩ. Na no nyende mũthikĩrĩria na mũndũ wothe ũranyona ũmũthĩ eyũrie kana nĩoĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa BBI. Aingĩ nĩ maroiga matithomete Natire na copy. Nyere validation ĩrarĩ hakuhĩ kũrũgama magĩtio copy. No nĩ naguo no mũhaka tuge atĩrĩrĩ mũtongoria agĩrĩirwo nĩ kuonania ũtongoria. Ti hĩndĩ ciothe onake arũgama harĩa mbere akauga ndirĩ. Rĩrĩa twĩrĩga gũcemania na mũgathe wa bũrũri atwĩrire ithuĩ tondũ tũtiĩkĩrĩte mbeca cia kũigana na inyuĩ mwĩna resources onakorwo nĩ nini, cariai copy ici nini mũtwarĩre andũ anyu. Tarĩu niĩ nĩndathondekire copy 5,000 na gwakwa nĩ twaheanĩte. Ona ire ndĩrarĩ Kameme getagwo RFM kũrĩa Limuru na maranjĩra matirĩ ndĩramane. So na wamane ukamera na mũtikaya kwaria mũtathomete. Itũndũ wona warega gũthoma ũriugaga ũrĩa politician maroiga. Ũkona rĩngĩ anake nĩ megwĩtwo kana athuri kana ngurubu fulani makaheo bia makerwo atĩrĩrĩ nyamũ ĩno nĩ njũru, nyamũ ĩno nĩ ya kũhũra Ruto, nyamũ ĩno nĩ ya kũgũithia Uhuru, nyamũ ciaca igoka thĩinĩ. No ũngĩrora na kinyi thĩinĩ wa BBI niĩ he maũndũ marangenia mũno gũkĩra hihi marĩa moru. Akorwo hena moru no ngakamũgana twĩrĩ no ndikĩonete. Kĩrĩa nyonete nĩ kĩega. Na ira ndĩraririe kũrĩa tũrarĩ validation ndĩramera constituency for example number 1 BBI roiga one man one vote one shilling. Nĩguo BBI yenyewe rekodi yugĩte ũguo ya Bomas. Na ngwĩhoka we na mũthikĩrĩria nĩ mũĩ atĩ he constituency ĩkoragwo na andũ 20,000 tiaikia kura kuma kana karĩa karonga matarĩtwo 1 2 3 kinya karĩa karonga kinya mũthuri ũrĩa ũrete irima mũkũrũ nĩ 20,000 gwakwa nakuo kwĩna 150,000 wathiĩ Rũirũ nĩ andũ 371. No andũ acio tũkĩgaĩrwo mbia tarĩu cia CDF ndĩrenda kũheana example yakwa nĩgetha justify. CDF tũheagwo mirioni 100. Twaheo mirioni 100 for example ndĩrenda kũheana gwakwa tondũ nĩkuo njũĩ. Ndĩna cukuru 25 cia secondary, ndĩna thukuru 56 cia primary, na mbia icio ciagĩrĩirwo nĩ kũrora ũhoro wa mathukuru na security. Ona ĩkĩra thukuru theri ũcoke ũthiĩ constituency teyo o ĩyo ĩngĩ maheagwo mirioni 100. Mena thukuru ĩmwe ya secondary, mena ciana iria irabatara basari 1,000 ira niĩ ndĩraheaga ciana 8,000 na mena thukuru cia primary 14 13 to ciothe ũtaranĩirie nĩ 14. Andũ acio nĩ tũiganaine. Nĩ kuonania kũrĩa ona korwo no mahe na basari nĩ mirioni 35 korwo no mahe mwana mategũthutũkania kana nĩ wa mũthĩni kana wa gĩtonga mamuhe o mwana megiri meko 35 mwana ũmwe. Mangĩkiuga matikinyĩte ngiri ũkĩmenya nĩ megũkinyia 50 kana 60 kana 70. Na ndĩrekĩra mathabu mau naruo mũno. No gwakwa nĩ ũndũ wa ũhinyĩrĩrĩku heaga ciana cia secondary ndĩ 3,000
na mwana ũrĩa ũciarĩtwo thĩinĩ wa Kiambu constituency Limuru kana ũrĩa ũciarĩtwo constituency Tewenge na nĩ ngwĩra andũ Magugu othe maciarĩtwo na Mũkenya ũrĩhaga igoti ũndũ ũmwe right nĩguo katiguo nĩkĩo tũroiga one man one vote one shilling gĩtũmi nĩkĩ atĩ mũrĩhi wa igoti nĩ mũndũ ti landmass ti mĩtĩ ti ng'ombe ona ti mbũri mũikia wa kura kana mũikari wa kũu ũrĩa ũrĩaga cumbĩ ũrĩa ũgũraga kĩbiriti nĩwe ũrĩhaga igoti ũguo ko nĩ ũracokia guoko cokeria mũndũ mũikia wa kura kana mũndũ ũrĩa ũrĩhaga igoti the same equalize the people andũ matige kũhana kũrĩ amwe mangĩikara thĩ ũkaigua nĩ maraheo mbia nyingĩ gũkĩra arĩa angĩ no menye igoti ũrĩa mũrĩ aingĩ noguo mũrarĩha mbia nyingĩ thĩinĩ wa thirikari ũguo nĩ kĩĩ gĩgũgĩtũma maigananio ũguo the same the other thing nĩ ũngĩrora mũheanĩre wa basarĩ ya university right niĩ heanaga maximum 10,000 no ndĩronire constituency na ndĩraribayo mũno tondũ nĩ ndĩramenya ndĩna facts ĩraheana 100,150 mwana ũmwe atĩ mwana waku no aheo mbia arĩhe semester na eterere icio ingĩ cietererie semester ĩno ĩngĩ nĩgetha kũgĩe thirĩ ciĩrĩhe cia accounting. Is that fair? Tabotigana na no ũrenda kũheo gĩtĩ kana is that fair to us? Ithuĩ tũrĩ atongoria rĩ tũngiuga njiarwa iria cigoka twaciteteirie atĩa thĩinĩ wa mbunge ĩrĩa twarĩ kana hĩndĩ ĩrĩa twarĩ muoyo tondũ tũgakiuma thĩ rĩmwe. And that is why number one ndĩrona BBI ĩkĩrehe if nothing else nĩ ũndũ wa ĩyo tu ngamĩgũtha tiki no na ũkĩmĩgũthaga tiki na ũgĩkaga na mũkĩmĩnyita mbaru na kuona wega wayo kwĩragwo ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe na nĩ njũĩ kũhĩtũkia one man one vote one shilling ti kaũndũ walk in the park nĩ kaũndũ gegũkorwo gakĩreganwo mũno especially mũndũ ũtũrĩte harĩa ũkĩ-inĩ ũkĩgeria kũmwehereria no nginya rĩruta mbara na koguo mũgambo wanyu ũmwe nĩ ũkwendekana na njĩra nene makĩria no rĩu nĩ tũronire gũgĩthiĩ kwarĩrĩrio maũndũ marĩa me thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya kũrĩ marathire Safari Park nĩ kũrĩ marathire Pan Afric na ndĩraiguire memorandum iria ikaneanwo Meru kũrĩ igĩrĩ na ciothe nĩ cia especially ona eheria Mount Kenya cia Central Kenya nĩ igĩrĩ nĩ kũrĩ ĩroiga 5% minimum guaranteed returns 5% mbeca irutwo cia gũkombera andũ ethĩ na inyuĩ mũgakorwo na cianyu nĩkĩ kĩahĩngĩcanire kũrĩ Mũgĩkũyũ kĩndũ memorandum yothe ĩraria ũhoro wa gũteithia mũndũ wa mashinani ĩyo ĩna bata. In fact ona handũ ha gũtwara memorandum ĩno neno ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo consolidation ciĩkĩre hamwe angĩkorwo biũ wathurirwo nĩ Wanjikũ mũtetere na put it together na kwĩragwo itarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩno twagayũkanio nĩguo na noguo twagĩkirwo nĩ mũthũngũ ĩtagwo divide and rule na divide and rule nĩ kuuga atĩrĩrĩ ngũgaya nuthu mathiũ na nuthu but the net loss kana andũ arĩa mekumia nĩ andũ arĩa moimĩte region ya andũ acio meka atĩa magayanũkana so ngenda kuuga guaranteed minimum return nĩ njega mbia cia yuthi ona kũrĩa tũrarĩ gwĩtwo Kiambu Limuru nĩ tũrarĩrĩirie mbia cia andũ akũrũ nĩ tũrarĩrĩirie mbia cia andũ arĩa mena mawathe nĩ tũrarĩrĩirie na ũrĩa magĩrĩirwo mũtaratara wao ũthondekwo o ngurubu handũ ha gũtukanagio magetwo gakurubu fulani karĩa ka disadvantage mau mothe nĩ tũrandĩkire and it is in the same way arĩa marathiĩ kũrĩa kũu roiga itokio nĩ arĩkũ no ũkona ũguo marakiuga no rĩrĩ tũroranĩrwo ha tondũ nĩ kũrĩ mareciria he mũndũ ũrahũrwo ndakanaikarĩre gĩtĩ no niĩ ta rĩu ngĩnjũria ũhoro wa 2022 atĩ nũ gaikarĩre gĩtĩ anga kana nũ geka atĩa niĩ ndirĩho ndĩrenda gĩtĩ gĩake kĩa nyambe njikarĩrie Wanjikũ na ndĩramũikarĩria na kuuga ũcio ũhoro ũcio wa minimum returns guaranteed ũhoro wa one man one vote ũhoro wa anti corruption to gũtirĩ kĩndũ kĩũru Njogu wa Njoroge ta ũhahami wa indo cia mũingĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkanjiguithia atĩ mũndũ nĩ ekũhama ũcoke ũhane tarĩ ngerenwa ũramũhe nĩ ũndũ wa ũrĩa akĩhamire indo tarĩ kũmũrĩha ũramũhe niĩ ndũngĩnjiguithia na point yake ya BBI ĩraria ũhoro wa corruption atĩ nĩma mbia nĩ irathiĩ thĩinĩ wa county na ngwĩciona nonete ũgacoka ũkaigua
mundu hihi uroigaga aranyua cai na haha river road ni kuigua heho tondu ararĩnja akinina mĩeri 2 ni akire manyũmba ma ngoroba niki ciana ciena account mbia cihũrĩte ku ukarigwo atiriri kaihe karagĩire ngũrũ ndiarenjire oima atonya gĩtĩ-inĩ niĩ nĩ ngoretwo kuo na ngehera na ngacoka rĩu ningĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ no ndũngĩona ndĩna maũndũ mau manene ma kũhahama na indo cia mũingĩ tarĩu nĩ ndehagĩrwo mirioni 100 pa year cia CDF no mwana wakwa na nĩ kũrĩkia mararĩkia othe rĩu gũtirĩ ndaheo na 10 but why should you nĩkĩ gĩgũtũma we waheo na nĩwe ũtongoretie andũ ũkahama o andũ arĩa magwĩtĩkĩtie atĩ we nĩwe ũkũmaruta ũkombo-inĩ so yarĩtie ũhoro wa corruption na corruption ndĩratarget mũndũ corrupt nĩ ũrĩa ũraiya ũrĩa ũrahahama to nĩ rauga for example tuongere mbia iria irathiĩ mashinani right ituĩke kuma maybe between 35 kinya 45% no acitwara icoke ikahahamũka na nĩ ithondekerwo mĩtaratara mĩega ya gũkinyĩra andũ nĩ raria wega those are the things no the moment wajia kũmenyitithania na siasa cia 2022 ndio no karugama in fact president aroigo reke twambe tweherie 2022 reke twambe turore thĩinĩ wa BBI ĩno kĩrĩa kĩho kĩrateithia mũingĩ na mũingĩ ũyũ wĩna kamweke kega mũno gakuga thĩinĩ wa BBI ĩno mwareheri and that is ciragwo guo ndũkanathiĩ ũikie moko we icio nĩ siasa kĩ ũgatigwo hau and that is what happened ũguo nĩguo kwahanĩkire hĩndĩ ĩrĩa NGCDF kana CDF ngwaragĩrĩria yacokirio mbunge tondũ nĩ yambĩte gũikio nja andũ a gwitũ itaro rĩrĩ ya gwitũ anga nĩ macũngire harĩa hatuĩkire nĩ ikũigananio makĩrega kũrora population hau nĩ macũngire na macũnga taro mũnene mũno watho kĩhana ũguo na kana nĩ twendaga tũtiende nĩkĩo ũraigua ndĩ haha ngĩnegena this time wona twanjia gũikanĩria moko ũguo tũrege kũrora document ĩngĩhĩtia hĩtũke tondũ andũ acio angĩ nĩndaigua nĩ marenda kũhĩtũkia ĩkũhĩtũka ĩna maũndũ maratũhinyĩrĩria na megũtũhinyĩrĩria mĩaka ĩrĩa yothe tũgũikara kinya rĩrĩa higũgecirio gũcenjio na tondũ mũgathe Uhuru eho na ena goodwill na nĩ etĩtie goodwill kuma kũrĩ andũ aingĩ katũtangĩtĩkĩra rĩu thaa ici tũikare thĩ tuge thĩinĩ wa BBI maũndũ 1 2 3 nĩ mega no nĩ tũkwenda mũrute gaka niĩ nĩ ngwenda mũndũ anjĩre atĩrĩ BBI ĩno rĩ nĩ ĩrutwo kĩna tondũ ti kĩega nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩna no ndũkaya kuga BBI ti njega BBI nĩ ya gũtwara ũtagakĩrwo no gũikĩria kura ndwambe ũreke tũthondeke maũndũ maitũ ma andũ aitũ wona twarĩkia rĩ ũtue cira niĩ ngaikĩria mũndũ kura tokorwo ndeto ĩrahĩtana makĩria wakora atĩ gwa kahinda karaihu na rĩu tondũ nĩ kwaria tũraria Mũgĩkũyũ nĩ akoretwo na mbara mũno ĩtathiraga na Mheshimiwa Raila Odinga yambĩrĩirie na baba wao ĩgĩũka ĩtiganĩirwo ũguo nginya ĩgĩũka na ĩkĩnyita Mheshimiwa Uhuru na Mheshimiwa Raila na maratindĩkana kuma 2002 rĩrĩa aiguire Mheshimiwa Uhuru niwe wathurwo gũkorwo atĩ presidential candidate wa KANU na akĩrĩ KANU agĩcomoka agĩthiĩ Kibaki tosha ningĩ makĩambania bara na Mheshimiwa Mwai wa Kibaki ningĩ 2013 mena Uhuru 2017 mena Uhuru after ndeto yothe mũtwe-inĩ mũcoke mũigue atĩ Mheshimiwa Raila Odinga niwe ũratongoria BBI ĩno na ũgacoka ũkaigua gwathio mũcemanio nikisema BBI mnasema baba wewe walikimbia peke yao mtu anakimbia peke yake ni wazimu waliibia sisi tibim mundu rona ni agũcoka harĩa anga BBI ĩno nĩ mũndũ ũyũ ũreyethera gĩtĩ tokorwo president nĩ genuine makĩria no ũyũ no wega ena handshake ĩno no thutha-inĩ guo ena kare gake ahithĩte na reke njuge he kaũndũ kega warehe njũgua Njoroge kaũndũ ga gũtũma BBI yoneke tarĩ Raila ĩrateithia no ĩgwe kaũndũ ka kuga atĩ BBI is equals to baba no ĩgwe tondũ nani ndiĩtĩkĩtio ũguo na ndĩra complainire mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩronire governor ngũcia no acia Cyprian arokire aroiga atĩ ndoiga BBI muge baba that's a lot of nonsense tondũ BBI ti baba na BBI ti Uhuru BBI nĩ ya Kenyans na kĩo tũroiga harĩa horu heherio the second part nĩ atĩ mũndũ gwĩtwo deputy president ko nĩ etĩkĩrire anyite akorwo nake mwena-inĩ wa Jubilee nĩwe ũratongoria
troop cia Jubilee tungirathie twipa no uhoro wa kurekereria Raila akonekaga tariwe ni gutuma andu meciria atiri ni Raila ni iretagwo baba something baba Ikuru mekuoneka tariwe na riu ri hau niho he gutuhitiria tondu nie ni thiete BBI micamanio miingi na ngona BBI ni raikire hituke no menyere ndo 2/3 no menya hituka o tukiugaga nengania ma ndeke ngwire njogwa njoroge tukaririra kioro uguo ri he gutiri thoko itari muguruki na ndoigwa uguo ni tondu ni onire ongi na haha mwena wa Naroko akiuga ati andu aria moire migunda itu guku no muhaka macokie ona matirugama guku ucio already na ni tura complain na ndakenie tondu ni aranyitirwo tondu kwina nyamu itagwo NCIC National Cohesion and Integration Commission ya kugiria andu mararia undu ungirehe ngui kana bara no andu aya oru mararia uru already tuguthi tukimeheragia ndoiga gutiri thoko itariki muguruki ona rimwe ni nyona deputy president yathi ukaigwa mundu ya kiundu ukona ni arora na kungi uguo tondu mundu ucio ri ndagirirwo no ukorwo akiaria ate no tondu ethiini wa gurubu iria irauga uguo ri na ndwe munyitana ni mutongoria na ni arutire kiugo kio imakano ni kiumire ri uria tungika ni kio imakanwa tugathondeka na tukashua andu aitu ati uguo aroigire tiguo turoiga toguo riu ndirauga haha na ukona action te ratikirwo ati mundu ucio ni anyitwo ni kuonania andu ao ni mero wa mbere uguo aroigire ti wega na Kenya ni ona mundu ucio ni muguruki ndari na ari angi kugira gwikwo uguo BBI ni kura na ndiracoka haria njuge please tutigatigwo process ino na thutha tucarie kiria kitu kiega haha thiini tugikireho Meru urona gugathie ati Meru urona ni gugakorwo na migambo miingi ya Mugikuyu na andu a Mount Kenya kana tugakorwo na mugambo umwe tondu ngithikiriria Mheshimiwa Moses Kuria akiaria araugire ao maratwara direct Meru koguo horo uga harmonization iria iraragiririo ni ari angi tio yao gugathie ati harmonization tareke njuge atiri ni watwara memorandum na ina maundu mega thiini wayo ona ingiuka 10 tiga igiri ingiuka 10 na hena maundu mega thiini wamo oyai mau mega ni mekirwo haria maundu maria mangirehe ngui toa weka kando tondu ucio ni mundu utarenda he mundu ungirehe maundu maritu kana maundu ma gutuma ari angi moneta maraikio nja igwe matumegwe so nie Meru ndirona ni gakorwo njega na gutire mundu wakorwo akigiriririo kuuga uria kwenda kuuga as long as arari uhoro wa BBI no ti athie kwaje kwaria uhoro wa siasa cia 2022 sijui tutafanya namna gani tunadhulumiwa na nani no BBI is about fact maundu maria mothe urenda ungienda mekuna macenjie muturire wa Mukenya ti wa mutongoria wa Mukenya wa kawaida ni mariku na turaigire tugutwara itu Meru na twathie Nyeri tugakorwo turi hamwe tondu tikwenda tugayukania tukiuragwo aya ni a Central Kiambu ni a Central Nyandarua ni akuna tondu hena kamubango turonire ka gutuma andu aya maragio angi makario na wona twekwo uguo we shall be divided and we lose uguo turoigire uria tukoragwo tugikia kura tu Mount Kenya tuthie haria tuiguithanirie where we don't agree tukeheria aria tuiguithaniria tuthie na mbere twathie Nyeri ona no magoka andu a Meru ni magoka nigetha twikire akoro gatagati-ini gaka maundu maria megutwarwo Meru ni hekubatara cenjio uguo hogokererwo wega ri hathondekwo tugithie Nyeri ri tugambe riu uria maundu mau mothe mekiritwo hau mahana tuoke turia andu aitu ni ugui mau mangi ni tweterere Ngai ni agatuhe mutongoria undu ungi Mheshimiwa muthenya wa ira kiama kia ODM ni kiratwarire mawoni makio kuri kamite ya Yusufaji iria ikarite thi ni ndronire Wiper ni twarite Musalia Mudavadi ni arathire na kiama giake kia ANC mundu muthenya wa ira mundu gwitwa Alfred Mutua na maendeleo chap ni atwarite inyue tondu murio mashinani ri no ratwara one man one vote one shilling na ndiri ya okay ikire thiini wa BBI yo gugithie kuga kanyamu kau mwekirire hau mutikae kweheria kana ithio no bitika na bara Pan Africa na Safari Park na kuria kungi na 2022 riria ari angi matwarite maundu mao na makamabanga wega u niguo murugamo witu
Tarĩu tareke njuge atĩrĩ niĩ kĩrĩa gĩatũmire kũgĩa na mũgayano kwa andũ magĩthiĩ Pan Africa na arĩa angĩ magĩthiĩ Safari Park ndiũĩ, tondũ Safari Park nĩkuo officially twagĩtĩtwo. Arĩa marĩ Pan Africa no ũkorwo nĩmakĩonire ũrĩa wĩtanĩte ndarĩ na bata kana matigwenda gũtukana na andũ arĩa angĩ ndiũĩ, na nĩkĩo ũrona ngiuga ona twagayanuka nĩtũkũhũrwo. But I can tell you, one man one vote ndio nĩ point ya mbere. Na one man one vote rĩ ngĩenda kũbabanũra roiga atĩrĩrĩ resources irĩrũmagĩrĩra population. Tũrekire analysis, wona wathiĩ Western nĩ mara support, wathiĩ Nyanza yothe nĩ mara support, woka Central nĩtuge Mount Kenya nĩ mara support, wathiĩ Eastern nĩ mara support. Nĩkũ gũtigarire tutha citingĩrire. So whether kana nĩ gũtwarwo gĩkĩama nĩ ANC kana gũtwarwo nĩ ODM kana NASA kana gũtwarwo nĩ Jubilee kana gũtwarwo nĩ M10, ithuĩ twĩta M10 Mount Kenya 10 counties, the same language nĩyo ĩrario. Ũguo na yathiũrũrũka ũguo andũ makorwo makiuga nĩ tũrendeyo nĩ tũrendeyo nĩ tũrendeyo. Ĩyo githĩ ndĩahĩtũka maya mangĩ ona makĩgwa menda kũgwa rĩ matarateithia andũ matithiĩ. But what is important, Njogu wa Njoroge nĩ mũndũ wa thĩ ateithĩke handũ hakuo na kahĩndĩ ciothe twĩgũkũ igũrũ no ithuĩ tũrenda. Ĩyo ndĩrarehe cangwe. Nĩ ũrona ta kwĩna andũ marenda o kũgweta maũndũ marĩa matangĩkĩka nĩgetha mũingĩ especially wa Gĩkũyũ ũtinda wĩ confused ũhoro wĩgiĩ BBI. Niona ndĩrona ta he mũndũ ũrathogotha ndiũĩ no na ũkorwo nĩ no ũnjĩre ona akorwo nĩ off camera. Ndĩrona ta he mũndũ ũrathogotha nĩgetha twatukane tũremwo nĩ kwaria na mũgambo ũyũ ũmwe. No ndĩrenda gũkwĩra ona gwakwa nĩ kũrĩ andũ mokaga ũkaigua nĩ wathondeka bara ya rami, nĩ wathondeka kĩna, akwĩra ĩno nĩ wagĩthondeka nayo ĩno ũregete gũthondeka nĩkĩ na ndũngĩkĩoya bara ciothe ũthondeke at the same time. Ndĩrenda kuga atĩa ingĩgũcarĩria mahĩtia rĩu we Njogu wa Njoroge ngwĩre ũrute mũbuto thaa ici nĩnguona kũndũ wĩna irema na tarĩu ũrũngarĩte wega mũno, no irema ici nĩ kũrĩa wathecetwo wĩkĩ ũkiuma mũtĩ igũrũ kana ũgĩka atĩa, no rĩu nĩ wahumbĩrire na ũroneka wĩ mũgima ũngĩcarĩrio wathe ndũngĩaga. Nĩguo katiguo na ngakiuga atĩrĩrĩ ona BBI kana whatever function kana whatever process ũngĩmĩcarĩria mahĩtia maya ndũngĩaga. No mũndũ nĩ aroraga ona balance ya scale ya maũndũ marĩa mega na moru. Tũnona gwaku generally ndigwĩcia nĩ ũtoragia maũndũ mothe, no nĩ wonaga andũ nĩ maraũkenera tondũ nĩ maramenya nĩ mararĩa na nĩ marakĩnyua na nĩ me handũ megitĩtie ũguo. No rĩngĩ rĩ he mũndũ ũrendaga kũgũra kaguo kega na ndũnahota na kĩmakiuga on balance ya scale rĩ baba nĩ mwega no ndakĩhotete mo. That's how you look na life ndĩkoragwo 100%. No mũhaka kũgĩa tũmaũndũ tũnini tũthiaga mũndũ agĩthondeka o kahora kahora. Tokorwo Mheshimiwa Mwathi nĩ ndĩrona biũ BBI nĩ ũmĩthomete na nĩ ũmenyete ũrĩa tũngĩteithĩka, no andũ bado despite kuga atĩ matirĩ na copies harĩ ũndũ ũngĩ tuonaga atongoria marũgama itakĩũkana nĩ makoragwo mathomete matwĩraga ĩyo BBI nĩ tũrenda kũigua macani hau thĩinĩ, nĩ tũrenda kũigua kahũa hau thĩinĩ, tũrenda kũigua iria hau thĩinĩ. He andũ ndĩronire group andũ makĩandĩka ĩyo nĩ tũkũgũithia twarega kũigua ũhoro wa mau hau thĩinĩ. Harĩ mũndũ ũngĩ nake boda harĩa hau BBI hagwetwo ũkaigua maũndũ mothe marĩa me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya andũ marenda kũigua nĩ tũrenda kũmaigua hau thĩinĩ. Je, tũkũmĩthia atĩa nĩgetha tondũ either no tũkĩandĩkire ibuku rĩa page 200 kana maũndũ macio megũthiio atĩa nĩgetha kila mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akiuga atĩ nĩ ndĩranyita mbaru BBI aigue biũ hau thĩinĩ. Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno tondũ ona nĩ ndĩraiguire ũguo na ndĩraiguire ndĩ sorry mũno atĩ mũndũ njũĩ nĩ mũthomu na nĩ mwana siasa ararũgama harĩa ũguo akoiga akoya maiki akoiga atĩrĩrĩ akorwo BBI ndĩrĩ na macani na andũ makamũkĩria nĩ tondũ macani mena thĩna, akorwo BBI ndĩrĩ na iria na andũ makamũkĩria na nĩma. But he maũndũ na nĩkĩo tũroigire ira thĩinĩ wa Limuru conference maũndũ mothe andũ nĩ meitũrũre na mararehe maũndũ mothe kinya ma agriculture ũhoro wa fertilizer subsidies ciothe irekĩrwo hau. No rĩrĩ he maũndũ marĩa thĩinĩ wa BBI megũtonya thĩinĩ wa katiba tondũ katiba ndũngĩmĩandĩka kĩmawatho. No ũkĩandĩkire ona ũiga ibuku rĩa page 200 no wandĩkire ta 5,000
nikio ona hena katiba general principles na hena law ya kuarticulate kana ya guthondeka kwa raramia maundu maria me thiini wa katiba na mawatho maya namo ni makoragwo na regulation cia kuga mawatho maya megutindika maundu mau maratindika atia na njira iriku. So maundu maria marerwo horo wa iria ni very important, maundu maria marerwo horo wa kahua ni very important, no na kuria ni turaririirie horo ucio na turandika riu uria tugucoka twike thiini wa BBI no ukorora maria ma general principles mekirwo thiini wa katiba mathi referendum na general principles ici ri tariu empowerment ya andu in agriculture sector. The moment wekireyo ni ariririo horo wa iria, ni ariririo horo wa kahua na ni ariririo horo wa ki kila urimi. Then uria wagirwo ni kuga haria katiba-ini ni atiriri there will be deliberate watho ugwikirwo wa kurugamirira sector ya agriculture to ni party iria ikoragwo ikuria economy itu. The moment wekira uguo otoria twekirite thiini wa katiba iyo, katiba irakwira no muhaka wikire mawatho mariko na mawatho maya ni mo meguka kuga atiri ni kurihanagwo subsidy ya fertilizer, iria ni kurikana na guaranteed minimum returns oguo gukiugaga atikiritwo ni watho na regulation. Ni ndirarega but you cannot put all of them in thiini wa katiba. No andu ni marute maundu mau thina wothe wanakorwo wiho ni ume nigetha tuhote categorize. Undu nguga hongera kuri atongoria Central Kenya ona twina ngayukano ona ngucanio ni ati ona waigua gukirwo kwina guikarite muraririria issues uhoro wigi wanji kuria guteithika unlike kundu kuria kungi uguthie ni ukuigua haria ha prime minister na deputy wake ni harekirirwo muno ona micamanio-ini ingi no most of the time guku Central ndie ndiraigua ndeto yo ino ritu munene ni muramigwetire kuria ni turamigwetire thiini wa Limuru na ko ni thomete na ndiraigua gutho ni thomete he imwe ya 156 pages imwiri thomete maita ta matano he ingi nayo ina page 11 itagwa abridged version karia kanini na kau kanini riu kau ni ka mundu utarenda guthoma muno ona wengi ni ndimithomete ni hi ndoiga atiriri kana kwiririkania ona ni kendari notes thia remo ngoiga atiriri hana ri ugatengera ukakirora no ndenda kuga atiriri ungirora thiini wa BBI maundu maria magwetetwo hau prime minister eho no eritwo ni prime minister urithuragwo ni president na no afutwo ni president kana athurwo ni national assembly na 2/3 majority na ndarora kuringana na uria kuhana prime minister ucio ndirona thari leader wa majority thaici uria witagwo Ndwale. The only other thing marekira ri na nie ndirona ari undu na ni ngwenda muthikiriria aigue haha nie ndirona ari undu munene wa kuga atiriri mundu uyu ugwitwo prime minister na akona deputy igiri ari undu munene gitumi niki maroiga mundu uria ugwitwo prime minister ri ndekuongerwo mushara ko tondu gukorwo bunge ndekuongerwo mushara arikoragwo mu bunge umwe agetwo prime minister no ndarongererwo ona 10 to netwo prime minister deputy wake no yungi ndekuongerwo na 10 to netwo ki uguo no uguo tuhana thaici tuge Munyinyi wa Ndwale ni deputy prime minister Ndwale nake ni prime minister no na thaici Ndwale ni akiongereirwo kuratuika riu in the new one ndekuongerwo na ngirigana kana meri so ni ritwa na andu gutuma mone ni matuika included thiini wa thirikari no korwo turoiga uke na flashy office ya prime minister ina arutia wira 500 yo ni ministry ngima no aje kuhinyiriria mundu wake nikio ndiroiga korwo mundu no athome BBI no one ona ni ku reduce murigo na he kindu kirangenirie muno kia BBI kiroiga ati mawira maria mothe marajio ni mayuthi na SME andu aria marutira wira wa moko manjiriria mundu a register akaheo miaka 7 ya guikara atekuriha igoti nigetha ahote gwikuria na ahote kwandika aya angi ayuthi aya angi kana andu aria matari wira andu acio ni maritio kati wega to menye mundu araingira thiini uguo thaici wiritwo ajia kuriha igoti ona mweri uyu ndwikite return na nduri ona 10 ona ni guti urateire murero ni mukuheo tax holiday ya 7 years wambe urute utegwika atia
utegwitio igoti nigetha haria wahia ukageria kwiyogekera mweri ungi nawe ukahota kugucia andu eri kana atatu haha makahota kuruta wira. That is expansion of the economy. Muthenya wa ira hau ikarite ni o first governor wa Kiambu Mheshimiwa William Kabogo araikarite na in fact ararotira na ndrona bado nona ginya headline bisha cia andu aya eri nicio ciho Mheshimiwa Raila Odinga na Deputy President William Ruto makiuga uhoro wigie ati garari thina ngucanio iria cie thiini wa bururi wa Kenya ni andu aya eri ni uretikania na ndeto yo ati na ithuĩ riu Gikuyu tugakorwo tukiingira bara ino na tukoya sides hari bara ya andu aya ni turaina gitiro gitari gitu na siasa nikio igwa ngiuga tugayukanie maundu ma BBI na siasa na nima andu aya eri nio maragambanirira muno gi siasa na ndreciria maragamba tondu mena interest cia kurora haria mbere o matire na interest cia haha na no ugikorwo utari na goodwill ya andu ri we no uge atiri I want to be selfish tondu ndirenda haria iguru no ngwenda kuga aya matitiga guikaniria ciugo kuma ri ona tugithie BBI ona kana ne guthire referendum ni meguikaniria ciugo no nderirwo ni mundu witagwa rimwe ati ungigatua guthie na njira urorete handu wathi guthurima ono gikaigwa ngui gikuga miena-ini tigana nacio to no igirio kinyere kirio kwenda kirio kwendaga na ni gukorwo na maundu maingi muno ma ku distract kana ma kweheria meciria haria urorete ithui twita ruriri ithui twita Mount Kenya ni turore kiria turenda haria maya mangi ni tugacoka gwiciria uhoro wamo na ona tutirakuwa ihinda no mwaka uyu uhoro ucio thire tucoke twanjie kwibanga na ona tware kwibanga ni tukubangwo aya hatari ngarari President Uhuru Muigai wa Kenyatta no tuge riu niwe most powerful na warora mugambo wake ni uraiguika na njira nene makiria tiga riu aria tuingagira thiini wa social media kumuruma thiini wa bururi wa Kenya ni atikite na njira nene makiria nena uge tondu wakora na Mheshimiwa Raila Odinga ndiraonira githie Garissa nimeongea na ndugu yangu sahi itafanywa ukona ena itio kiu kinene muno kuri president wathie kuri deputy president ona ndari ageria tiga riu ni riria naru nake ndari ageria gukorwo akimuhura directly ona monekana mena president ukona andu aya andu aya kai maraiguana monekana mena Raila Odinga ndugu yangu my brother ndrona ta president agituhuthiria ndeto na njira nene makiria nigetha tweherie siasa thiini wa BBI ete andu aya eri thingira wa iregi kana na Harambee House maikare kuo mehingire mari atatu o ta uria maumire haria Harambee House makigethania na Raila Odinga moke mageithanie na maere bururi wa Kenya ati BBI ti 2022 na mangiuga guo me amwe atatu ni ukuona riu twakorwo twi soba niki gigiria president arore one BBI tohota kumiteaniria ni undu wa 2022 na ni undu aya eri mena interest na ndeto yo nurona ta bururi ungihona no hone piu muno na ngwenda gwitikania na Njugua Njoroge ati nema Uhuru thaici ni uroneka reference point kuonania niwe wina hinya muno tondu Raila akiaria arari uhoro wa ndugu yangu uri ungi nake aroiga my boss uguo na niguo kwagirire in fact handshake yagirirwo ni gwika uguo riu handshake ire tigaire ni ya between Raila na Ruto iwe ngi happen ri uhoro ni wakate no wathira na mugathe Uhuru ena hinya wa gwika uguo na ena uhoti wa gwika uguo no ni njui o toria ndauga ha andu ni mareka makeiturura nigetha no githi haria ni uthomete mundu meciria ukamenya uyu ahana mangiikara thi uhoro wa BBI ni kiroko rucini tutanyuite cai ukorwo ihituku na ndina ni maragia na Raila na ni maragia na Ruto matigaire o guikara mari atatu and he means well to ne araheo gitio kinya ni thi cia kuma na nja na reke ngwire horo wa BBI to ne ndirari nja ta wiki igiri thiru ti horo ati uri o guku to ni kuoneka Kenya ri ni koragwo hitu gitio na nja to ni koragwo ithiete na mbere ngoro regionally mbeca itu i hinya muno gukira Uganda gukira icio ciothe ci around na ni monaga eno ni tari o gem ya East Africa na andu aingi ni mageraga guku magicoka guthi kuria kungi kuma na nja uguo ni mararora uria kura happen Kenya na mena bata wa guteithia muno na matire na bata wa haro
aria moigate anga ne gukorwo kana ki mena bata wa guteithia bururi including na mbia cia gwikithia referendum kana cia gwikithia kiria validation icio nigetha gutikanagie na mbara uria itare ndiraigua makiuga na atiriri ng'ania niwe agatuika president kana une agatuika ng'ania hau matirenda to marega iyo korwo process ya akenya enyewe to mugikirwo no muguthura ri sovereignty yanyu ni yathirira so ndenda kuga atiriri in short ena hinya na ena goodwill na niguo twetereire ke na tondu ni uroraga maundu ma oteti na riu giki ni kiuria ti ndenda gukuruta thiini wa Central Kenya gutware kuri andu makuagwo no huthu muno na kura nyingi muno ikuagwo no huthu ni agikuyu aria makoragwo Rift Valley na ni ndronire Safari Park Mheshimiwa John Njenga Mungai ni arokite Safari Park no ni ukwenda uririkane ati riria ucio wa thoko wa gweta wana guku Narok Rendama Olekina ekwaria Narok Rift Valley ni agukorwo agika kiria kuri agikuyu aria mangigua Narok memorandum ire iraneanirwo aikaria kugo matihutitio yaneano ya Central Kenya nyundo wa uria mundu wa Naikuru aikarite ndaraigwe nayo na ni ndonire mukuni no mwe clip Mheshimiwa Deputy President ari mathiko akira Deputy President ati agikuyu Rift Valley memorandum ya oti ratwarwo Meru ngarigwo twiha tondu ningi yetano ya Rift Valley tutingiuga ati etano Eldoret Kalenjin makiaria tondu nitukiuga ni Kalenjin aige mwena wa Rift Valley mena gikuyu tutikaigwa twiho andu a Naikuru makaigwa andu a Narok andu a Laikipia gikuyu kiria ki diaspora especially mwena wa Rift Valley ni no njuge ni ndonire hindi twari Safari Park ri ni ndonire atongoria a kuma Rift Valley tondu ngurikana Mheshimiwa Gikaria wa Naikuru ariku ucio kuga Njenga Mungai ariku ona andu a Laikipia mari okuo nderitu wa murithia ariku and so on ndenda kuga atiriri tugicira uhoro wa ruriri andu aitu ni maretikira guka no ko hari amwe mataroka no aria makoro makiuga mara support mweno wa giciasa na angi maga support yu twakinya kuria kiria kiangenirie mundu arugama akoiga tukiaririria cia ruriri tukiaririria cia andu aitu o haria mangikorwo mari no makatuko tukiaria ruge mwe na ngenda kuga uhoro wa kuhe andu mamulaka ma guikara haria ungienda thiini wa Kenya wi thiini wa katiba ukubatara o watho kugathagathwo na watho uria uragathagathwo taru ucio wa National Cohesion and Integration Commission wona wagathagathwo andu aya mararehe thina na katiba ni nyitiriire andu acio mena kuja ni kunyitwo mari nyitagwo na makoho the moment warehe thina na waje ku advocate transfer of people kana masses uguo umenye we subject ya ICC they made clear muno moigire gutiri hindi tugetikira thiini wa ti Kenya thiini wa thi ngima aria mara subscribe na watho witu ati ni kuri gia mundu tariu uria kwari na Kongo agathie koraga andu 500 kana meri kana maiganona ati to ni arenda pao ucio turi mugira rucine na ithu tukiuga ni twekira kiana na no twari hakuo kuma na ndakenio tutiahotire kuma tuikarite uguo mundu ni aririkanagio no menya ni kwari ICC na president umenya na deputy wake ni matwaritwo igotini uguo mundu wothe urageria gwika kaundu ni aramenya hau ti handu ha guthekwo na nikio ndirera andu wothe aria me Rift Valley nyanjitie nawe ati you are safe, you are in safe hands cia bururi wa Kenya na mawatho maku cia continent ya Africa na mawatho maku na the whole world ni tondu mawatho mau mothe ni manyitirire na makiria ati memorandum area turatwara tukirora community at large tutirarora ati o central acha ya kuinuka riu akiuria gia kuinuka na ni ndakena no agweta na wadirikania ati na matutiumire thiini wa ICC naguo twari hakuhi kuma twatindikite makiria ni tungiakina mahitia na nyarari hindi kaundu kau ni karatuteithia na mundu ndakanagerie tume exactly gia kuinuka ni gukuria kia Jubilee ona ukirora headline tayo muthi Ruto man fights Uhuru city takeover uhoro wigi utongoria wa Jubilee thiini wa bunge kaingi ni urakararia murugamo wa party leader ni Uhuru na ni urakararia na ndenda kuga atiriri Jubilee igioka hamwe ri yokire hamwe na common purpose
ya kweheria uhoro wa ukabira kana uhoro wa kurorwo umite kunana umite kuria kungi nigetha korwo ya kunyitithania bururi no njatuka ici urona riu thiini wa Jubilee ti ati ni Jubilee party manifesto ithukite no iria president no uria deputy no uria kiria githukite ni riri hena kamwene ithu ni turenda heirigo turona ri haria na riu ri gwitu itangithie mucii njuge ni ndirahura mundu ri oragiria tuone irigo riria riu njiraga hindi ria twari bunge Moses agenirie muno rimwe oigite atiriri riu munene arathire kurehe handshake ya Raila na ni ndura genete ndahuraga Raila mileage kambata and you know augago which is true ona ithu no gutuigaga na andu othe moiga ati mundu othe wahura ODM mileage yake nekate na no gukurathi tondu nao heka nyamu marorete ri karia ungiuga ati ng'ania ni oragiria tuone kanyamu kau kuria mucii wina mileage no iyo niyo njuga ni selfish tondu korwo no twitikire wi wa kasatima uria marutire wira twarikania na ndeto eno ri macoke mathii mwere munene atiriri riu ithu ni twarikia maundu mothe ni mathiru na ni twa supportire na ithu tu support na ni twirinde ku negotiate to ithu ni twagiukire na tukiuga ni twika namba igiri na tukiuga thirikari ni 50-50 ndui kwiragwo 10-10 no mutiu ni kwari kindu gigitagwo 50-50 no ngamukiaragia alisema 10 wengine wakasema 10 mutiu ni kwari 50-50 neo very important tondu riu ri wakeneana 10 ri 50 itoyuko ni kiuria ndagutige ni discussion ya muthenya ungi 10-10 50-50 uria ciothe ingitwarana na itwarane ci hamwe very good now kiugo giaku kia muthio kiugaga horo uria ingenda kwira na ndirariria mundu ranjigwa na ruthiomi ruru rwitu ati we muikari wa Mount Kenya na diaspora ndongera na diaspora nigetha mundu ria wenjatie kuga nona agikuyu a central maragia na diaspora menya twina we mean well for you ati ngoro itu ina inyui ni turenda kumurutira wira wega na kaundu karia gothe tugwika nigetha gakorwo gagiteithia andu aku magwitu wa mbere ithui ta community kana M10 county 10 iria ikoragwo ikeria uhoro wa Mount Kenya twambe twitikire tubange maundu ma andu aitu tondu ni matuhire kura na magitwikira position ini ri tweherie selfishness kana kwiyenda gwitu turorete 2022 twambe tuge ni tukuriha thiri wa aria matuheire kura na tukuriha thiri ucio na kumathondekera uturo wao na uturo wa njiarwa iria igoka wona twarikia hau tugucoka tucokio haria thutha wa hama turanie riu tururiri turorete nigetha tumenye tukurora direction ino na twathie toguthie athuraku uria tukiragwo ni ithie tu muharata na itiramenya kuria irathie turathie tukimenyaga haria twathie na ithu twathie guthuri no rio kwaica haria iguru akone guthie gutugirira uki ndagagicunacunage wiki agatatia nigetha na ithu twina ukuri tugekata but before tukinyete hau twambe tuthondeke inatua guku nigetha andu othe tutikemere mariega tucoke riu tuingire siasa twaingirwo nani ni ukajigua ngaragia siasa ukarega guku great twambe turihe thiri wa Wanjiku uria umirire coke riu twarie macho thuraku citu ni haria irarihirwo hau niho ngukwira thank you ndeto no amiiguira na gwiciria mheshimiwa riu ni ndirigwitaga kaingi muno especially riu mauma miru tuthome BBI riu page by page tondu BBI tureciritie no haria rugongo ni tukwenda kumenya kiria mukaneana uria gigakorwo gigututeithiaga koguo witikire no ngugwita kaingi ona next week ugakorwo uri hatukenderia ona ndireciria andu a wendi mwega ri andu maigana na MP patungikara thi tucarie mundu ku interpret BBI na Gikuyu nigetha kinya mundu uria utegutinda akimenya horo wa Githungu na twina Githweri riu tuthondeka twa Gikuyu nigetha andu maheo mone ni ndironete uria kigeria karungo wa thang'u itakio kana no taitu kana ni thiete haraihu nioke turute wira ndiwe haria akinyete ni ngukorwo ngimwariria nigetha tuigue uria tungigiteithika nginya BBI ukena Gikuyu mheshimiwa thank you God bless you so much thank you muno Njogwa Njoroge haya wangeciwa Kariuki nake arandumira ka SMS akinjira Njogu riu ehera na ni ndenda kuingira na foi wari kiratha tondu ndina Cecilia Karanja wa Fertility Kenya fertility negotiarana
nĩ magũtũtarĩria makĩria. Ona ningĩ Pastor Ezra Ikio wa Kariuki nĩ agũkorwo kuma End Time Glory Chapel nĩ agũkorwo hamwe na ithuĩ, koguo ndũgathiĩ haraya, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme TV.